architect mo ya mushari mo ya ni uri ya ubo ni ya shiuri ya ne gwa ake menye mbundo leo meikarire yake na bata wake wa wakanyo beo na hatire hede oge shora nyuma uta biete kuona kia toka inge mono kia ya nomo waka wapi orone kana kena bara na nimara ya kusharinyo neguwa kwena mayari kana kwena abitima neguwa kana kia ya nekeina mu kwega shoko na kweoria kana kia ya nemahiga ine kana neteri ine neguwa maumo the nomo waka mudu ona tukiaragia nyobe ya reoreta upasi ile nomo waka mushari wa nyoba akinye mugunda na dime na one mwikarele wa nyoba nige ona tuwadi kukethie kia ine kutuenda kurora muno kia geke ore agika ine kirore ete ate rimwe no ukoro tari u adu wa Mount Kenya wa hata ukoro na kirore ete o kirema ine na mudu ucio agurire nĩguo aikarĩte gwake nyũmba no kĩrĩma kĩa Mount Kenya nĩguo acoke angĩ makorwo rĩu ũrĩa arorete no riũa aracinwo nĩrĩo nĩguo mĩikarĩre ya nyũmba nĩ ĩrehaga thĩna nĩguo ũngĩikara mũciĩ atĩ kuma kĩroko kĩa thaa inya ta thaa ta ici thaa ithano ona ndũngĩikara nyũmba ya sitting nĩguo kana bedu atĩ tondũ riũa rĩarĩte no kwĩandĩka wĩra ndikĩte nĩguo mau mothe nĩ tũroraga ona tũgĩũka kũũria ũhoro wa thogora nĩguo gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩtohore andũ aingĩ nĩ mamenyerete makĩria bũrũri wa Kenya gwaka nyũmba kiundutho ũtegũtinda ũkĩrũmĩrĩra mũcoro o wothe we ũngĩũrio tondũ kĩama kĩa AK nĩkĩo gĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo gĩgĩcorera andũ nyũmba na kũmahe mataro ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩaka nyũmba ciao-rĩ compliance rate ya Kenya arĩa rĩu maiyũkĩtie rĩtana rĩrĩ rĩanyu rĩa gũkorwo magĩtĩkĩra gũcorerwo nyũmba matanaka ĩkinyĩte ha nĩ tũhotete gũtonya wega kana bado no tũragiana na andũ gwĩtĩkĩra gũkorwo magĩcorerwo nyũmba hau nĩ harehaga thĩna rĩmwe tondũ ngwĩciria ndiũkaga ndanyita kĩũria biũ ũhoro wa gwaka kiundutho hau nĩho rĩo kaingĩ mũno andũ makĩenda mambaga gwĩtigĩra makauga mũcori aya acori a nyũmba tondũ nĩ mathomire nĩ megwaka na thogora mũnene nĩ megũcora na thogora mũnene wa igũrũ mũno nĩguo no niĩ kaingĩ nĩ ndirikanagia ũcio ũraka nyũmba ũraka mũciĩ amenye mbeca iria arahũthĩra nĩtuge nĩ ekũhũthĩra ona nĩtuge ta mirioni ithano kwaka kanyũmba kega ka rumu gatu mũcori wa nyũmba hihi ona ndegũkĩrĩria half a million nĩ ũndũ wa mathaa marĩa ekũhũthĩra na thabarĩ iria egũthondeka na nĩ wakĩona hau note ona hau nĩ ndũmĩrĩire tondũ nĩ ta kuga 5 million nĩ 10% no thogora ũrĩa ũkũthia tondũ wa specification na ũrĩa ũgũcorerwo na mĩikarĩre ya nyũmba na ndirica na mĩrango na sizes cia rumu nĩguo nĩ ũgũkorwo ũkĩhonokia mbeca nyingĩ makĩria harĩa hangĩ ningĩ nyonaga hakĩrehe thĩna ũngĩaka kiundutho ndiũkaga nĩ ũrĩ wathiĩ mũciĩ ũkona nyũmba ĩyo ĩna nduma mũno kana ĩikarĩte atĩ ona rĩera andũ mangĩkinya ikũmi nyũmba-inĩ ya gũikara ũkaigua gũtirĩ na rĩera rĩiganu nĩguo yumanaga na andũ kwaga kũrora mĩikarĩre ya nyũmba na kũrora ndirica ũrĩa igũikara na mĩrango nĩguo kũgĩe na rĩera rĩrahĩtũka rĩtheretie rĩrĩa rĩngĩ tũririkane atĩ ona gũkũ gwitũ tũkoragwo ikwĩta-inĩ na kwoguo kaingĩ tũkoragwo twĩna mũnyaka mũno andũ a Europe na kũrĩa kũngĩ makoragwo mena mathĩna maingĩ makoniĩ
maikarire ya nyumba rimwe ni kwina urugari no mekire ya condition rimwe kwina heho no mwaka makie miaki rĩera ritũ rĩkoragwo rĩikarĩte wega mũno na ũrĩa ũbataire no gũcora nyũmba ĩikarĩte atĩ kwĩna ũtheri na kwĩna ndirica rĩera rĩkũhĩtũka through ona bedroom-inĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo James nĩakĩrehaga thĩna no security haya nĩ wacora nyũmba wee nĩ warĩkia na waheana mapu yaku ya nyũmba ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana wee nĩ weherera nake contractor oka gwaka nyũmba nĩ kũrĩ watho atĩ no nginya nyũmba ĩyo yakwo ũguo wee wacorire na angĩcenjia hanini rĩngĩ athiĩ one handũ haha atingĩingĩra ũũ ende gũcenjia we nĩ harĩ watho wa kũmũgiria ndagacenjie kana nĩ etĩkĩrĩtio gũcenjia na angĩcenjia atetĩkĩrĩtio nĩ kĩĩ kĩngĩthiĩ na mbere mũno makĩria rĩu hau nĩho NCA na municipal council yũkaga atĩ nyũmba ĩno nĩ yagĩcorirwo nĩ mũndũ wĩna marũa ma gũcora na nĩ abataire gũkorwo akĩrũgamĩrĩra mwaku no angĩkorwo nĩ kwagĩire na gathĩna hihi makĩhĩtania kana mũcori akiuga hihi mwaki nĩ akiuga niĩ nĩ ngwĩyakĩra ũcio ũcorete nĩ agĩrĩirwo gũkorwo emenyereire mũno to nyũmba ĩngĩakwo na macenjie ũrĩa ũcorete ĩcoke ĩrehe thĩna thutha-inĩ nĩguo ĩngĩkorwo nĩ mbica yaku yahũthĩrirwo no ũkorwo wĩna gathĩna-inĩ ka thirikari na mũrũgamĩrĩri wa thirikari wa nyũmba ona NCA kuo nĩ hagĩrĩire gũkorwo mũno makĩria angĩkorwo ndũrarũgamĩrĩra mwaka ũcio ũkorwo wĩrĩte mwene mũciĩ ũcio risk ĩrĩa enayo na mũno makĩria ũhakikishe atĩ agĩaka municipal council kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩako mwena ũcio araka nĩ mara inspect nyũmba ĩyo no thutha-inĩ no makũrehere thĩna na mũno ona ti niĩ architect ta injinia ũrĩa ũtaraga cuma nĩguo na nĩkĩo wonaga nyũmba ĩkĩmomoka tondũ ũrĩa ũraka ndoĩ atĩ no mwaka ĩgĩakwo ĩgakorwo ĩkĩheo kahinda ga kuma atanaka ngurube ĩngĩ kana ona ũrĩa ũraka akorogete na agatukania thimiti ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mũndũ ũgwĩtwo James aya we warĩkia gũcora nyũmba wĩra waku ũthiragĩra hau kana nĩ ũcokaga gũcoka nyũmba rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrakũkuona kana nĩ mararũmĩrĩra plan ĩrĩa we waneanĩte kana warĩkia gũcora we nĩ weherere rĩu injini oke arute wĩra wake he kĩndũ twĩtaga occupation certificate atĩ thirikari kana nĩ Nairobi kana nĩ Mombatha kana ona nĩ mũciĩ ona kũu na bũrũri wothe municipal wothe county yothe no mwaka kaunti o ũcio wa approvire drawing atĩ nyũmba ĩyo nĩ bataire na nĩ ĩcoretwo wega nĩ agĩrĩirwo municipality kana kaunti gũcoka mũciĩ-inĩ ũcio aheane marũa ma gũikarĩre oka gwĩkĩra ĩyo twĩtaga occupation certificate nĩ kuonania atĩ nyũmba ĩyo yakirwo ũrĩa yagĩrĩire na nĩ igimarĩte na no ĩikarwo kwoguo no mwaka mũndũ wothe ũraka nyũmba akahakikisha atĩ nĩ anyita marũa mau kuma thirikari kuma municipal nĩguo ma kuonania nyũmba ĩyo nĩ ya inspector na nĩ njega ũngĩaga marũa mau no hoke thĩna ona thĩna ũkoniĩ insurance ũngĩgĩa na mũtino nyũmba hihi ĩmomoke kana ĩhĩe insurance no ĩrege ona kũrora nĩguo mwaka ũcio rĩu mbeca ciaku igakĩũrĩra hau ta kĩama kĩa Architecture Association of Kenya nĩ mwambĩrĩirie kampeini ya J una Mjengo matanya manyu na kampeini ĩno marĩ marĩkũ na nĩ mũhotete kũmakinyanĩria kana no mũrang'ang'ana namo matanya maya ũngĩririkana wega na njarie ũhoro wa Nairobi mokire na tũkĩona nĩ habataire rĩrĩa tũcokete gũkorwo tũkĩona nyũmba ikĩmomoka na kaingĩ mwana inchi ageciria akauga nĩ agacokia kĩo akorota association
tukiona ni habataide association gukaga muigeine ona twamikaga ta tugathie vara inesu mudu wa vena kiuria kana ndi mudu wa covid no tukiona na radio ni rate nego ni rate ndira iku tukiona ni habata ukora go tukitanya uhoro wa me uria nyumba cia kama na mutaratara uria utumagirwo neguo nyumba ikorwo yakitwo na njira yagiriire neguo na niho yagiukini uguo na neguo turathie na mbere ona ciuria icio ranjuria kameme gaka kameme-ini na tv-ini ni njira imwe ya kuhakikisha ati mwingi ni uramenya mutaratara wa miako neguo na muno makiria mangikorwo na kiuria neguo no makinyire association na muno makiria ona mangicemania na mundu ureita ni mucori no mahakikishe na association kana ucio ni mundu uhetwo marwa ma kurugamirira miako neguo na njira iyo ni kuma ni tuthiite na mbere gũteithia mũingĩ na njĩra ciothe tũratũmĩrwo na ruga nyingĩ ta rĩu tũragia na ũthiũ nĩ wa gĩkũyũ nĩguo na twagĩthomirio na gĩthũngũ na ti na gĩthweri nĩguo andũ makorwo makĩmenya na ningĩ matikanange mbia ciao mĩako-inĩ ĩtarĩ harĩa tiga hĩndĩ ĩno rĩu kwĩna korona ĩrĩa mũrakĩgeria gũkinyĩra andũ kũgerera matibi na maredio na kaũndũ ta kau hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na korona nĩ kũrĩ harĩa mũcemanagia nĩgetha mũkorwo mũkĩgeria gũthomithia andũ ciĩgiĩ kampeini ĩno na mĩtaratara ĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩgerera hĩndĩ arenda gwaka nyũmba kana hĩndĩ ciothe inyuĩ mũkoragwo mũkĩrũmĩrĩra njĩra ĩno ya redio na tv kai nĩ ĩgeretie mũno association itũ gwĩciria ĩngĩhũtha kiugo road show andũ a kameme nĩ mekũmenya nĩ tũkoretwo tũgĩka road show nĩguo tũgathiĩ mĩikarĩre-inĩ ya andũ kũrĩa matũũra-inĩ ma andũ nĩguo morie ciũria iria menacio na ona tũgĩthiaga ũguo nĩ tũrathiĩ tũkĩroraga mĩako ĩrĩa ĩrakwo koguo nĩ tũceraceraga na tũgathiĩ mĩako-inĩ na tũgathiĩ matũũra-inĩ no rĩu mũno makĩria Nairobi nĩho ĩkoretwo ĩna thĩna ũcio mũno makĩria kũrĩ icagi-inĩ nĩguo koguo tũkoragwo tũgathiĩ ta taũni tũkahingũra barata ĩmwe tũmenyerete gũthiĩ ĩtagwo Aga Khan Walk tũkahingũra clinic hau atĩ mũndũ wothe wĩna ciũria no oke na orie na atarĩrio na njĩra ĩiganĩire ũhoro wa mwako na ciũria iria angĩkorwo nacio nĩguo tũkĩrĩkĩrĩa kwenda ũnyitwo mbaru ona nĩ thirikari nĩ MCA nĩ andũ a mĩako tondũ tũngĩthiĩ ũguo no bũrũri no wagĩre na mĩikarĩre ya andũ na matũũro ma andũ magĩre tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo James kwĩragwo gũtirĩ thoko ĩtagaga mũgũrũki wayo na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkora ikũnia rĩgima rĩa nyanya hatarĩ na ĩmwe thũku kana mbuthu thĩinĩ wa kĩama kana association ya Architectural Association of Kenya hatiagaga acori amwe arĩa mendete kũgerera njĩra cia shortcut mwĩta kĩama nĩ makinya marĩkũ mwoyagĩra andũ aya nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mwagitĩra mũingĩ kumana na andũ aya magaragerera shortcut na matarĩ na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa wĩra wao mũndũ wothe member wa association tũkoragwo na group igĩrĩ mũndũ wothe wa association no mũhaka akorwo registered na akaheo marũa nĩ thirikari kwĩ board ĩtagwo ya thirikari ĩtagwo board of registration of architects and quantity surveyors na kũrĩ o board ya engineer o ta ũrĩa twĩ board ya ndagĩtarĩ twĩ board ya andari a mathabu accountant twĩ bondi ya ma-lawyers na rĩu hau nĩho association ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire atĩ mũndũ wothe ũreĩta architect kana quantity surveyor no mũhaka akorwo registered na akaheo marũa ma license tumĩte license nĩguo koguo ũngĩcemania na mũndũ ũreĩta architect
onare u ona to dia na jira internet no urore internet ine no dia association no rere kana kweli ucio e tanje mbito ho kana ne mema na kana license yake ne bali license sio ishe ile ana kwa mwaka kwa mwaka kwa ungekorwa ni wahitirie ne kanju rewe ukarutwa register neguo ungechemania rewe no ucio uradi akahenania na ni tumio na ni register no ni adire agika undu utagiriire miakuine modo de wa client ucio mwene mushi ucio ni agiriire muno gukinyira association na galoch complain yake agatwara ma marakara make kwa association nego tuiria na mangikinya site na matuiria mone kweli hena hena shira architect nika kuitua mbere ya disciplinary committee aheane mwena wake wa uhoro ucio rugano rwake neguo thutha wa uhoro angikorwo ena mahitia head rero magirimo yako discipline mundu wothe ureita mucori wa nyomba aya kiuria kia muico ndirona kuria mwena wa Facebook mundu ugwitwo Gitoho andu maroria atiriri ugire mundu agithie gwaka nyumba ni athiururukaga agakorwo nete nyumba ingi akamienda riu agiuka kwi mucori aramwira ndirenda nyumba ihana tiria agikorwo ni ndathire kwa murata wakwa na ngiona nyumba yake ni njega ri na ngenda yakwa yakwo ta yake ri na ndarora ngona ona mucoro uria ahetwo ari onaguo ri no njoyo ucio wake nduhuthire gwaka naguo yakwa agikorwo ni tukiriganitie uguo kuga tiri ni umwe ndirenda nyumba ihana ta yake no huthire mucoro wake gwaka yakwo maudu ni meri hau one gutire gutire nguo iiganaga mundu uria ungi ona ona ngimienda atia akinya gwaku githaka-ini he maundu mekuhitana kana ni bara hari eri kana ni uria mugunda winamite na ungikobia ukobia gukobia ni ukuona thina wone endaga architect oke one kana ni agiriire niguo ucoke tuĩ ũria atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ũrakũthia rĩ acoretwo nũ niguo na no mũhaka ĩngĩkorwo mwene nyũmba ndarĩ na thĩna wa we ũkobie nyũmba ũrĩa ĩikaire no mũhaka mwene nyũmba na we ũrenda gũkobia mũcarie mũconi ũrĩa wacorire rita rĩa mbere mũmuonie mrutha he ũndũ na ngwĩcia andũ othe nĩ mũoĩ gwĩ ũndũ wĩtagwo copyright kana nĩ copyright ya hĩndĩ ya music kana nĩ copyright ya ibuku wandĩkĩte copyright ĩyo ya nyũmba ĩkoragwo na mũcori wa nyũmba nĩguo tiga harĩa rĩu he thirikari thirikari ĩngĩcorera ĩngĩcora clinic ya thirikari mũcoro ũcio copyright ĩkoragwo ti wa thirikari ndũkoragwo nani nĩguo kwoguo ĩngĩheo wĩra nĩ thirikari na njore nyũmba ya thirikari ndinguna ndũngĩkobia rĩu no mũkobirie with authority from the chief architect nĩguo aya rĩtana rĩaku rĩa mũico kũrĩ thirikari na kũrĩ ya Kenya makĩria ciĩgiĩ ũcori wa mĩako nĩ rĩrĩkũ ũkĩrĩkĩrĩria rĩtana rĩaku rĩtana rĩaku kana ciugo ciaku cia mũico makĩria kũrĩ thirikari kana kũrĩ mũingĩ ũkĩrĩkĩrĩria ngĩrĩkĩrĩria no kuga atĩrĩ mĩako nĩ ĩthogora ma igũrũ mũno na kwoguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ecirĩtie na agaikara thĩ agatara thogora ũrĩa abataire kwĩ njĩra nyingĩ mũno ũngĩnyihia thogora ũcio no he maũndũ ũtangĩnyihia atĩ tondũ thogora nĩ wathiĩ igũrũ nĩguo ona makĩria njũrie mũingĩ ũkoragwo kaingĩ o ta ũrĩa mũndũ aiguaga aturuo nĩ igego agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kana aturuo handũ nĩ ngingo agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ o athimwo akonwo igego tirĩo rĩna thĩna he thakame ĩrenda gũthimwo na ĩkonania nĩguo nĩ hagĩrĩire mũno makĩria mũndũ wothe ũrenda gwaka nyũmba
agacharia mudo wanaka na agathie akamongo yakirira kana ona ucio ona angikorwo ti architect kana ni engineer kana contractor wakite nyumba ikarugama na ugacionana ni njega ukahoyakirira kwi mundu ta ucio ona anambiriria gwaka muno wa mwena wa thirikari turore muno mwena wa taxes tondu business ya miako gwiciria inyihiire urimi ni ikoretwo igi employ andu aingi muno bururi wothe na ni tuonaga ona riria kurakuo bara andu aingi ni makoragwo makigunikira hau uhoro-ini wa kwandikwo wira miako niguo ni one of the biggest employers kiria twathukirie ni polytechnic twacie twathire tugikinya handu tugitua polytechnic ciothe ni ma university tukiriganirwo ati mabundi ni mekwenda niguo na hau niho thina ukagira ati aria miako wathii gucaria carpenter ndurona wathii gucaria mundu wa gutambia mai matireku niguo nyumba igakwo na njira itagiriire na mwene mucii agatugwo na thina munene niguo mwena-ini wa gu train technicians artisans kaingi macukuru mau mothe ma technical school ni maharananire na ti wega ni kwagiriire macokio o county ikorwo na Institute of Technology na ti university na ti college ni diploma andu magabundithio kuma high school kinya diploma uhoro ukoniĩ miako na ni practical ti uhoro wa kirathi ni mundu akaheo tuma agathi akerwo uu niguo twacohagia ihiga niguo na wĩra ũcio nĩ ũgũteithia andũ aingĩ aya nĩ ngatho nĩkĩo twokire na njĩra ya kiwakali ta rĩu nĩ ũkuona andũ a kiwakali mũndũ werutire gũcinĩrĩra cumba nĩ egũthondeka ndirica na ikaigana wakinya mĩaku nĩ kwendaga andũ maramenya kũnyita kabirũ na ĩ nyũmba ĩkĩrũgame ĩrũgamĩte to kũmenya no ũcinĩrĩre cuma na ũthondeke ndirica no yoka kwambwo nyũmba-inĩ ndũngĩamba nyũmba ĩyo ũtarĩ na kabiru guoko-inĩ nĩguo kũmenya nĩ yaikara ĩrũgamĩte ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo James Kĩhoro nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwarĩria na Mount Kenya TV nĩ gĩtoho ti kĩhoro aya nĩ ngatho gĩtoho nĩ gwĩtĩkĩra kwarĩria na Mount Kenya TV nĩwega asanti aya ũcio nĩndĩũka studio asanti COVID yathira aya sawa sawa aya ũcio nĩ architecture James hactech James gĩtoho anjĩra nĩ gĩtoho ti kĩhoro wa association of architecture association of Kenya agĩtũtarĩria makĩria mĩtaratara ĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra nĩgetha ũcorerwo nyũmba na nyũmba yaku yakwo na ũigĩrĩrĩki tũcoka thĩinĩ wa studio tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Juliet gũkũ nĩ akĩrire mũno tũmũigue o hanini tũkĩrĩkĩrĩria Juliet kĩũria kĩrĩa ngoretwo ngĩũrio kũrĩa mwena wa Facebook kĩmwe nĩ kĩu ndoria mũndũ ũgwĩtwo gĩtoho ndamũria kana no ũhũthĩre mapu ya nyũmba ĩngĩ gwaka yakwa na tondũ nĩ acokia rĩ reke tũrore kĩũria kĩngĩ nakĩo kĩũrĩtio na njĩra nene ũhoro ũyũ wa riparian land na ũhoro wa kũmomora manyũmba nĩ inyuĩ mũramomora ĩ kana nĩ andũ angĩ na angĩkorwo nĩ inyuĩ mũramomora mũramomora mũhetwo instructions no okay ana nweka wega nĩ waleta kĩũria kĩu kĩa riparian hĩndĩ ĩno kwanza kwĩna maũndũ aya ma flooding nĩketha andũ mamenye rĩu maũndũ arĩa twaragia ũhoro wa flooding kahinda twarĩrie maũndũ acio mũno andũ mamenyerere matigake hakuhĩ na rũĩ na nĩ ũkuona maũndũ amwe marĩa mokaga thutha wa maũndũ aya kwaga kũrũmĩrĩra mawatho aya nĩ ta maũndũ aya maroneka na ni maundu ma keha muno na ni turauga pole kwa arĩa mothe ma affectito NCA by the time turakorwo mundu ni anjitie gwakari
one of the things tororaga na ino nginya ikianje ya njagia nginya from approval stage eh? Nikio gwire ono kithie kwa municipal kana kwa county ri no nginya soke uthi kwa nema niketha uria maroraga ri ni atiriri kuma undu ma zoning wakaku woku uraka ri ni kwagiriro ni gwaku kuma undu ma change of use mugundo uyu ri wali wa kurima woka waka nyumba na ni undu urarima ni undu we yakwe na ruwe riu ni wona mai ma kuigana na ni woka ni waka hau kogo ne ma undu uria mathiaga namo makarora ona ugacoka kuthi kwa nja niketha makuhe license ri ni ati ku make sure nduri urakira muhaka ucio wa riparian reserve rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanjia gwaka rĩ na nĩ waigua rĩmwe andũ nĩ mathiaga makambia gwĩka maũndũ mao makariganĩrwo atĩrĩ marĩ merĩtwo kwarĩ na conditions tũgeke 1 2 3 ũkĩheo approval rĩu NCA ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ tũthiaga site kĩingĩ tũmĩtaga quality assurance nĩ tũthiaga site kĩingĩ na maũndũ taya nĩmo tũroraga tũka make sure atĩ maũndũ arĩa werirwo ũgĩaka kuma gwĩka njo maũndũ ma zoning maũndũ ma planning gũka maũndũ ma nema ma riparian atĩ ndwakĩte kũu nĩ ũra ndwakĩte werivu-inĩ ĩyo ya riparian reserve ndwakĩte ona barabara-inĩ werivu ya road reserve rĩu hau nĩho tũingagĩrĩra na ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũmwe wonaga nginya tũgĩkĩra X na tũkaranĩria nginya na andũ ma nema andũ ma county na nginya tũkaranĩria na kĩrĩa na OCPD ũngĩkorwo site yaku nĩ yahingo rĩ nĩ ũgũcitagwo kũu asa ti atĩ ũhũrwo bengo rĩ nĩ ũkũheo mũndũ aheagwo 14 days nĩ ketha ũkorwo ũrũnge maũndũ arĩa ũtegwĩkĩte wega tondũ tũtingĩenda maũndũ aya ningĩ tondũ macokaga maka affect andũ alafu woka ku demolition rĩ nĩ njũĩ nĩ ũririe kĩũria kĩu o rĩngĩ kwendaga gĩkorwo kĩa mũico tondũ ũndũ wa demolition nĩ ũkoragwo waruo mũno gũtirĩ mũndũ angĩenda kuona atĩ nyũmba nĩ yako nĩ yathira nĩ thaka tondũ kũu iria igũkorwo nginya nĩ ithaka no gũkaũndũ kamwe kanini gatũma ĩke atĩa ĩro rĩu nyũmba ĩno ĩtĩngĩikare ĩtĩngĩikarĩka demolition rĩ tugaga atĩrĩ ona nyũmba yaku ĩngĩkĩrwo by the way nyũmba yaku yekĩrwo X rĩ ĩtiramaanisha nĩ kũmomorwo reki twambe twĩre andũ ngwe X ĩtimaanishaga nĩ kũmomorwo ĩramaanisha gũka ũndũ ũtekĩte wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra na nĩ ũheagwo 14 days no rĩu kũrĩa ĩngĩkinya yoneke atĩrĩrĩ nyũmba ĩno ĩtĩngĩikarĩka tondũ wona yathiĩ na mbere rĩ nĩ ĩkũmomora nĩ ĩkũmomoka na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ wona yamomoka nĩ ĩkũ nĩ gũkorwo na andũ thĩinĩ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩ kũu kĩndũ gĩtagwo structural analysis kuona kana nyũmba ĩno kweli can it be saved kũrĩa ĩngĩrekebishwo ĩkĩrwo renovations maybe with a structural engineer na kũu experts mawĩra ũcio nĩketha mũico-inĩ ĩtuĩke nĩ yeka atĩa nĩ yagĩra kana nĩ yamomorwo mathaa makwa nĩ ngĩririe waigua rwĩmbo rũu ũraigua magĩkĩra na hau nĩ njĩra ya kũnjĩra kĩharauma no ndĩna kĩũria kĩmwe tu ũcokie na ndiũĩ kana ũgũcokia na sentence ĩmwe nĩ tũrĩ ũgwĩta rĩngĩ gũkũ kana mũndũ ũgwĩtwo gĩtoho nĩ getha tũrore na njĩra ndiga kĩrĩkũ tũrugire ũrũgamĩrĩire ũrutani training kũrĩa kwa NCA tũtinaria ciĩgiĩ training nĩ aya maratrainwo na hena ciũria ingĩ nyingĩ ona ũgũkora atwĩra andũ a NEMA nĩ mabatiĩ gũka nĩ getha tũmenye atĩrĩrĩ kanjũ ĩthiaga nginya ha NEMA ĩthiaga nginya ha K megũthiĩ nginya ha kana architect egũthiĩ nginya ha na inyuĩ NCA mũgũthiĩ nginya ha nĩ ũraneana certificate ici cirathiĩ cikĩneanagwo kahora kahora nĩguo ũcoke one occupational certificate kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ waki tũtanahota gũkorwo tũkĩarĩrĩria no kĩũria kĩmwe kĩrĩa kĩrorio maroria atĩrĩrĩ nyũmba ĩbatiĩ kuoya ihinda rĩigana atĩa gwakwo tondũ kũrĩ arĩa marakĩoya wiki nyũmba ĩyo ũgakora nĩ ĩingĩra twana igua andũ makiuga nyũmba ĩyo nĩ yakirwo na ihenya mũno ndiũĩ kana nĩ harĩ timelines ĩrĩa nyũmba ĩbatiĩ kuoya nĩguo ũgĩ nginya nĩ yoma kana nĩ kũringana na ũrĩa ũraka aya nĩ wega nĩ kĩũria kĩu na kĩũria kĩu ndingĩana answer ĩmwe tondũ kwa time duration ya gwaka ĩkũringana na nyũmba ĩigana atĩa na ũrahũthĩra matirio irĩkũ tondũ o matirio i strength yayo ta ũrĩa twĩrirwo hau akorwo nĩ thimiti kũ mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩirwo kũthiĩ nĩketha ĩke atĩa yũme kwoguo nyũmba ĩkũringana na size yayo na matirio iria ũrahũthĩra na nĩkĩo ũkwenda ũkorwo na professionals get the architect get the engineer get the quantity surveyor maũndũ acio mothe nĩ megũkwĩra kũringana na nyũmba nyũmba yaku wĩna mũndũ ũmwe tu ũngĩgeithia tũrĩkie asa niona no de tire ngeithi
ngeithia andå ndämahe ngeithi cia kuma our executive director etagwo engineer Morris Akech nä wega må no nä njå ä ngwatanä ro ä no yaitå ya je na jengo nä tå ndå aruta na AK na she's also our president etagwo architect mugure jendu architecture association of kenya nä ngatho nyingä na ngwä ciria andå nä mahotaga gwä ka atä kå menya maå ndå mä ingä ka å cio mwanya mwä rori wa Mount Kenya TV nä gå thiä na mbere na kå rora ceceni ya Mount Kenya TV nä ndahätå kä ra ndagä ka cigana ona cumana architect Juliet Wairimo kabarä å yå nä wa National Construction Authority na må ndå gwä two James gä toho wa architecture association of kenya tå igä rä re gaturumo hau atå barä twa må thenya wa må thä tå cemania haha må thenya wa rå cio niä njä tagwo kä hara wa mwagi tithia wega